Onjoria kuma thoko ya Gĩkomba nĩ mareganĩte na itanya rĩa thirikari rĩa kũmomora kũrĩa makoretwo makĩmathĩra ũboco wao rĩu magĩkinya igoti-inĩ kũrũgamia ũmomori ũcio. Makĩaria thutha wa kwambĩka cira igoti-inĩ rĩa Milimani kũgerera wakiri wao Danstan Omari, onjoria aya nĩ morotete thirikari nĩ kwagarara kĩhoto kĩao. We rais, ukiwa pale huko, sisi tulikuingiza kwa roho moja. Kwa hivyo fanya tu shauri na moyo wako, simama na wamama, simama na wamama, wacha kuwavunjia vitu zao, wacha kuwasukuma. Sisi tuna ushahidi kwamba pale wazazi wetu ndio walitupa ile nafasi, ndio walianza pale miaka ya hapo awali, tumekuwa hapo na sisi bado tumekuwa hapo tukilipa leseni. Onjoria aya moigĩte itanya rĩa kũmarutũrũra imathĩro-inĩ rĩao nĩ mũgarũ na kĩĩranĩro gĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩhĩtĩte kũgacĩrithia mũtũrĩre wa onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ. It will be unfair, it will be illegal to remove those ones who have been there for over 50, 60 years and bring those politically connected individuals to do the same business that is there. Amwe nĩ makuruhanĩtie ateti na mũbango ũyũ makiuga nĩ maramĩrĩria kĩwanja gĩkĩ mata. Hii fire station ambayo tunaambiwa inakuja hiyo hata haina shida pahali pake iko, lakini wamekuja kuchukua sasa, waingilie sehemu yetu ili waweze kuuza. Maya magĩthiaga na mbere aikari icigo iria ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ cia Nairobi mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ nyũmba ciao kũmomorwo, thirikari ĩkĩmomora nyũmba ciothe iria ciakĩtwo mita 30 kuma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ. Ũyũ nĩ thĩna wĩkuo wa gĩthimo, nĩ ta tũrathimwo na kiro na tũtiramenya kũrĩa tũrathiĩ. Thaa ici thaa ici rũcinĩ kwanjĩrĩria kũmomorwo, ndiramenya gĩtanda kana rĩu harĩa ingĩoya thaa ici, ciana ciakwa nĩ ciora, ndirĩ ona ũmwe. Gwanjĩrĩria rĩu ha thuburia rĩu ndirĩ rĩu thaa ici, njĩra thaa ici rĩu nĩ manjĩrĩria kuoyerera rĩu, guoya rĩu thaa ici kĩ gũtirĩ. Gĩcagi-inĩ gĩa Kosovo mwena wa Mathare ũmomori ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gũcũngĩrĩria gĩthagathago na kĩrĩro kĩnene. Gĩthimo kĩao ona gĩtiramenyeka ũrĩa kĩrĩ, nĩ gĩa kĩrĩro, nĩ tarĩ gũka gũtũnina, gũtũnina biũ. Kura yakwa nĩyo yahinyĩrĩria, kĩbandĩ gĩakwa ngoria nĩ gĩakĩ, nĩ gĩakĩ ndoyaga kura. Thirikari nĩ ĩtwarithĩtie na mbere ũmomori wa nyũmba hũgũrũrũ-inĩ rũĩ-inĩ rwa Nairobi makĩria icagi-inĩ citiganĩte gũkũ Nairobi, no kĩũria kĩnene kũrĩ aikari nĩ ĩ ũmomori ũyũ nĩ ũgũtwarithio na mbere hũgũrũrũ-inĩ matũra-inĩ ma kĩrathi? Watoto wangu sahii wako nje, sahii mimi nalia watoto wangu wako nje, sina mbele wala nyuma, nitaenda wapi? Ona nyumba yangu sasa venye wamefanya, wamekubomoa, hata sijui nitaenda wapi saa hizi. Mimi nataka mnisaidie, mimi naenda wapi? Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro oigĩte makĩria ma mĩciĩ 40,000 ĩrĩa nĩ andũ 181,000 nĩ mathamĩte hũgũrũrũ-inĩ na kwĩyendera, agĩtarĩria ũmomori ũyũ nĩ mĩhang'o ya ũgitĩri wa gĩbũrũri na no nginyagia ũthiĩ na mbere. Wamepima mpaka 30. Kuwauliza wananiambia nitoke ama wanibonde na hii tingatinga. Kũngĩ nakuo magana ma aikari itũra rĩa Jua Kali wadi-inĩ ya Kahawa West gũkũ Nairobi nĩ magathĩrĩirie mũbango wa kũheo taitũ iria matũire metereire kwa mĩaka mĩingĩ. Ma comply marĩ andũ anini tondũ andũ marĩ na guoya ĩ nĩ ũndũ wa gũgĩtinda matunyĩtwo mbia. Rĩu a few of them around 243 nĩo ma comply na magĩtwĩtĩkia na magĩka ũrĩa twakĩmerire meke. Tũrehoka aya angĩ matigarĩte 2,000 na kĩndũ mona taitũ cia mbere cioima nĩ megũka nao maingĩre mbathi na tũhote gũthiĩ twĩ hamwe. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.